Akui a matatũ kaunti-inĩ ya Kiambu marenda thirikari ya kaunti ĩno kũhamũrithia na kũgiria ngari nini iria ikuaga athii 7 hamwe na tuktuk kwaga gũkuagĩra thitĩnji-inĩ iria makuagĩra. Kwaga ũguo marutĩte mũkana wa kwaga kũrĩha magoti marĩa marĩhaga thirikari ya Kiambu nginya rĩrĩa kĩrĩro kĩao gĩkaiguĩka. Rĩu angĩrega gwĩka atĩrĩ, ithuĩ thendi citũ no kwaga kũmũrĩha, rĩu tũtingĩmũrĩha tondũ rĩu rĩ tũrakĩmũrĩha atĩa na wĩra witũ ndararũthĩrĩria ndararora, koguo tũtingĩtĩkĩra wĩra witũ ũthũkio tũrũthĩrĩirie ũguo, na nĩkĩo andũ othe maiga matingĩtĩkĩra ongorwo ndegũcenjia tũtikũmũrĩha thendi. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Ng'ang'a makiuga makinyanĩirie ũndũ ũyũ kuona nĩ maragagio nĩ ngari icio nini iria ciongererekete mathitĩnji-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Andũ a ngavana othe marorete matatũ tondũ rĩu ũhoro wa matatũ manyita makarĩa thendi, manyita makarĩa thendi, rĩu tũtingĩtĩkĩra kinya nĩ mambĩrĩria rĩu kuga tũreci iwanja na kuma tene tũtũrĩte tũhũrĩte iwanja igũrũ, koguo tũtingĩrĩha maita merĩ. Ngari ya matatũ ĩrute wĩra wa matatũ, ngari ya taxi ĩkarute wa taxi na tukutuku ĩkarute wĩra wa taxi na ti ĩkorwo ĩ kĩwanja tondũ ndĩngĩkorwo nĩ taxi na nĩ ĩraigĩrĩra mbaũ ũrĩa Nissan ũrĩa ngari ya matatũ ĩraigĩrĩra. Marauga angĩkorwo ngari icio no mũhaka cithiĩ na mbere na gũkua no mũhaka cithingatithie mawatho ma ũkui wa barabara ma rũhonge rwa ũkui rwa NTSA kuona citikoragwo cimathingatithĩtie na ũguo cikamahinyĩrĩria. Na ngari ingĩ irarehwo kĩwanja irarehwo icio cia tukutuku itige kũingĩrĩra matatũ, okorwo nĩ ikwenda kũruta wĩra wa matatũ ikorwo na indo iria twĩkĩraga nao mekĩre, tũtirĩ na ũru nao, no mangĩkĩra indo ta icio ithuĩ tũtirĩ na ũru nĩ marute wĩra, no gũka gũkompitaga na ithuĩ na ithuĩ tũhingĩtie maũndũ ma thirikari, tũkahingia ma ngavana, tũkahingia marĩa mangĩ mothe, tũtingĩenda moke makompiti. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na rũhonge rwa ũgitĩri kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri wa barabara ũũ arĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ta ũrĩa kamanda wa traffic kaunti-inĩ ya Kiambu Jacob Mutunga aratarĩria. Ajali zimekuwa nyingi sana barabarani na tukaona ya kwamba ni vizuri kwanza watu kuitana kujua ni vipi tunaweza pata suluhu ya hayo mambo ili tuweze kuwa na usalama katika barabara zetu za upande huu wa Kiambu. Mutunga akiuga aingĩ a matereba matikoretwo magĩthingatithia mawatho ma barabara. Wanafaa kuendesha magari wakiwa very sober, mambo ya ulevi wakati wanavyoendesha, kuwa na barua zile ambazo zinafaa, kuvaa uniform na pia kuwa na nidhamu mzuri wakati tunapohudumia wananchi, kwa sababu wananchi, bila wananchi wetu biashara yetu haiwezi kaendelea. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.